Hello, nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rũiga rwa Mana. Mwathani agocwo, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rũiga rwa Mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, ũrutani wa ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria. Ngai mũcokereria, Ngai atũcokagĩrĩria atĩa twana ta ciana ciake? No tũkinye handũ na tũgwe, Ngai atũcokagĩrĩria atĩa? No tũkinye handũ tũrwo nĩ hinya, Ngai atũcokagĩrĩria atĩa? No tũkinye mũico witũ na tuone mũtũrĩre ta wathira, Ngai atũcokagĩrĩria atĩa? Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo, na noyo tũgũthiĩ nayo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tuone ũrĩa Ngai thĩinĩ wa tha ciake acokagĩrĩria ciana ciake. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Ira nĩtũronire ũrĩa Ngai acokereirie Daudi. Daudi nĩakinyire handũ na akĩhia na akĩhana tagwa. Ũmũthĩ no tuge nĩagũire, akĩgwa na mũtumia wetagwo Bathsheba, na to ũguo akĩũragĩria mũthuriwe. No reke kwĩre tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ, na tha cia Ngai ikĩrĩte marakara make, Ngai nĩamũcokereirie. Nĩamũherithirie ti itherũ, no nĩamũcokereirie. No tuone tha cia Ngai ikĩonekana thĩinĩ wa ihera rĩrĩa Daudi ahĩtũkĩire. Nĩ tondũ wa kĩ? Mwana ũrĩa, onokorwo mwana ũrĩa magĩire nĩakuire, Ngai nĩaringire kĩama, mwana ũrĩa ũngĩ Bathsheba agĩire nĩwe watuĩkire wa kuoya gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi. Na to ũguo, kũhĩtũkĩra mbeũ ĩyo nĩho tũgĩaga na gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. No tuone tha cia Ngai thĩinĩ wa marakara make. Ngai ndarĩkagia na ithuĩ tondũ nĩtwagwa, ndarĩkagia na ithuĩ tondũ nĩtwagana kana nĩtwehia. Tũngĩkorwo twĩna ngoro ya kũmũmatha na kũmũcokerera, tha cia Ngai no irĩtũngana na ithuĩ, na Ngai no atũcokerere. Ririkana ũrĩa tũraigire atĩ no wagane na wĩhie na Ngai akwĩre nawe nĩ ũndũ ũguo weka, ũgũikara werũ-inĩ ũyũ mĩaka 40. No reke ngwĩre, ũguo nĩ kuga Ngai nĩarĩmenya kĩrĩa ũrĩrĩaga na kĩrĩa ũrĩnyuaga ona wĩ werũ-inĩ. Maita maingĩ no tuone judgment, no twage kuona tha cia Ngai, twage kuona ũtugi wa Ngai ũgĩcemania hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ maita maingĩ nĩ harĩ mathĩna, nĩ harĩ moritũ na disappointment tũhĩtũkagĩra, ti ũndũ witũ ithuĩ ene, no nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna tũhĩtũkagĩra, Ngai agĩtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩama kĩa andũ arĩa angĩ, kana nĩ ũndũ wa kĩama kĩnene, kĩama gĩtũkĩrĩte ithuĩ. No nyende gũkũririkania Musa agĩciarwo. Musa aciarirwo rĩrĩa kũrĩa kwarĩ watho waugĩte atĩ mũndũ wothe ũgũciara kamwana ga kahĩĩ gũkũ Isiraeli no nginya koragwo na gũikio rũĩ rwa Nile. No rĩu rĩ, Ngai nĩaharĩrĩirie vessel. No nyende wone ũgĩ wa Ngai. Firaũni thĩinĩ wa nyũmba yake rĩ, nĩ kwarĩ mũtumia watũraga ehokaga Ngai no amũhe mwana, no Ngai ndamũheire. Nĩ kwarĩ mwarĩ wa Firaũni ndarĩ na mwana wake, Ngai amũharagĩrĩria nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno egũthiĩ gwĩthamba rũĩ rwa Nile, na acoke one kana gaikĩtio gĩkabu kĩhumbĩrĩtwo na mũhũra, aigue tha nĩ ũndũ wa kana gaka na akarere tarĩ gake. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩkorwo mũtumia ũyũ kana korwo mũirĩtu ũyũ nĩ arĩ na ciana ciake. Nĩ kũrĩ mathĩna tũhĩtũkagĩra, Ngai agĩtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa andũ angĩ. Tondũ mũtumia ũyũ mwarĩ wa Firaũni aharĩrĩirio nĩ Ngai na ũndũ wa kwaga mwana wake nĩgetha atake care ya Musa. Reke ngwĩre maita maingĩ nĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ ti tondũ witũ, no nĩ tondũ he ũndũ Ngai angĩenda gwĩka through our children. Nĩtoko nĩ harĩ ũndũ Ngai angĩenda gwĩka through our neighbor kana kũhĩtũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna tũhĩtũkagĩra matatwĩgiĩ, no megiĩ mũbango wa Ngai na ũrĩa angĩenda gwĩka maũndũ make kũhĩtũkĩra andũ angĩ. Na nĩ wega ũkĩhĩtũkĩra ũndũ rĩ, ũkoragia Mwathani atĩrĩrĩ, tokorwo hena mbica nene ĩngĩrĩte thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra, tokorwo hena lesson nene ũngĩenda kũnduta ĩngĩrĩte igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra. Hana ndũkũgĩa mwana, onokorwo nĩ wendetwo mũno nĩ mũthuri waku wetagwo Elkana, na hĩndĩ ĩyo wĩna mũtumia ũngĩ wetagwo Penina aragĩa mwana o ũrĩa kwenda. Hana agĩkinya handũ akĩrigwo nĩkĩ Mwathani ũratũma hĩtũkĩre ruo rĩrĩ? Nĩkĩ kĩratũma nduĩke wa kũmenererio nĩ Penina? Nĩkĩ mathĩna makwa maingĩhire ũguo? Ndamenyaga atĩ Ngai nĩethaga mũnabii, na Ngai nĩethaga ngoro ĩngĩhehenjeka ĩmwĩre Mwathani rĩrĩa ũkahe kana na niĩ nĩngakũnengere. Thĩna wa Hana ndwarĩ wake, thĩna wa Hana warĩ atwasti Ngai amũhe mwana, tondũ Ngai nĩaretha mũnabii amũnengere nake Ngai amũrathime. My brother, my sister, korwo Ngai atũteithia, nĩ kũrĩ mathĩna tũhĩtũkagĩra, Ngai agĩtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Kambuni ũrarutaga wĩra ĩkahingwo tondũ Ngai nĩaramenya
in days to come tokorwo he kindu gika happen Ngai agagutwara handu hangi kahana tari riuriro murata murari muno nake agakinya ndramenya kio gikahapeni mugatigana kana mukamenana no ndramenya ni Ngai uraguthara hihi ni undu wa ugwati uroga ni kuri mathina tuhitukagira no tutiramenya ati ni undu wake hena maundu Ngai aratuthara kuma kurio ririkanaga mutumia twathomaga nake riria ndekaga masters mutumia uyu akinjira uria akinyite handu agakinya mwisho wake ona ni oyete mukanda akeite na reitha ni tondu wake ni kuri mundu mari ndugu nake mwanake wa mwendete muno na ni amutigire and she was so discouraged agikinya handu akiuga kaba joe mukanda ndeite na to uguo kwanja ni athire na akioya mukanda na agicuria no Ngai akiringa kiamarigire kiamati riria acuragia ri ni hari kamwana karithagia hakuhi na hari ari riria konire arekaga akihanyuka na ihenya na gagitinia mukanda uria mutumia uria agisurvive aheaga wira wake no anjiraga reke ngwire Charles mundu uria watuma nyende kwiyita atura kamiti ni undu wa drugs ni undu wa waganu na maundu maingi moru maria ekaga ni kuri mathina Ngai angiroko hitukire tondu Ngai arona undu munene na ni arenda gukuprisa. My brother, my sister, ni hora urakaretio ni Ngai hi ni undu wa kiundu urahitukira ni undu wa mathina urahitukira ni undu wa woritu urathie through na ni urarigwo mwathani urajika ni tondu wake hena mubango munene Ngai enaguo tokorwo hena Samueli Ngai arenda kurehe through your pain tokorwo hena Musa Ngai arenda utungate na gatuika kirathimo kuri andu aingi tiga kurora maundu maku kuhitukira the unholy unity ya me myself and I shall build you ni kuri andu angi ni kuri maundu mangi maingi Ngai angienda gwika reke ngwire ungirora mathina na maundu maria urahitukira maritu from the perspective ati Ngai no egocithie reke ngwire no ukurikaba tondu Ngai ni Ngai mutucokereria reke tuhoe hamwe nitwagucokeria ngatho na twagutea ira wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati we Ngai utucokagiriria ona rimwe ni utuma tuhitukire mathina na moritu ni undu wa undu munene ungienda gwika maita maingi ni kunuguna tunugunaga na tugateta riria turahitukira moritu no tuhoyo hingure maitho maitu utume tumenye niki kingituma tuhitukire maundu mamwe maria turahitukira niki kingituma tukorwo twina mathina mamwe maria twinamo ni Samueli uriku ungienda kurehe kuhitukira mathina maitu kana ni Musa uriku ungienda tutuike ya kurera kuhitukira mathina maitu ndahoyo hingure my brother na my sister maitho muyo munene ungienda gwika iguru rigie ruo ruria marahitukira muthenya wa umuthi ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria rekeria thimu ciaku ikorwo hamwe na ithuĩ rathima mawĩra maitũ biacara citũ family citũ urathime motungata maitũ ona maũndũ marĩa tũrakwĩhokera tondũ we nĩwe Ngai rũirigo rũnene kũrĩ arĩa athingu ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia amen amen Ngai akũrathime na gwĩke wega ni ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kunyitanĩra hamwe naniĩ Anduta Ngai akũrathime my sister ndake gũkona mwega Gladys Kathy Kate blessed we kirathimo my sister Ngai agwĩke wega na gũtuge Samian Ngai nĩndakena nĩ gũkuona my brother Gathairo Regina Anduta thank you nĩ ũndũ wa message cianyu mwĩ kirathimo na nĩ thank you Kathy Kate nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno tha cia Ngai no tugi wake imũingĩhĩre nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũgũcokereria nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra rathimo-inĩ Ngai na mũtindie thayũ asanteni sana thank you mũno rathimo-inĩ Ngai